ucio nĩ Gĩtaũ wa Mathugu. Tondũ nĩ mũithie geni kana mũngũi wa mbere ya njano. Mũihwa na mbũi ya mbere ya mbũ. Kũrĩ wa thĩ nĩ Mwangi agaciarwo nĩ Maina. Nĩ ndungata ya kĩama na ya rũrĩrĩ. Tuthiĩte na mbere na kwenjera kĩrĩa gĩkĩ kĩa Maina. Tuge nĩ tũkwenda kũrangĩra mbeũ ĩno ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Na ũndũ wa gũkũrana ũrĩa marĩtwa makoretwo magĩcenjio na makarehe thĩna. Rĩu nĩ tũrĩ na gathĩna kangĩ karoneka nĩ tondũ mathanwo marĩ kĩondo kĩmwe wona marĩkia gũkong'orania mangĩkĩra na mageca. Igeca rĩu rĩgerie kũnorwo rĩthire rĩreme matingĩikarania rĩngĩ. Na koguo rĩmwe nĩ gũthiaga mũthuri na mũtumia, mwanake na mũirĩtu mageria gũikarania makaremanwo. Mangĩkinya handũ maremanwo hatirĩ ũndũ ta nganja no gũtigana megũtigana. Na rĩu ona marĩkia gũgĩtigana rĩ, ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkũrana nĩ atĩ nĩ marĩ na rũciaro, nĩ marĩ na ciana menacio. Na koguo wona makua ciana ici rĩ, ciana ici ituĩtwo kũringana na mũtugo witũ wa Gĩkũyũ mwena wa nyina na mwena wa ithe. Nĩ thikagĩrĩria na ngahe gĩtĩo kĩrĩa atonyi ngũrani makoragwo makĩheana na mũno kĩgiĩ marĩtwa. Na ũhoro wa marĩtwa nĩ ndĩwĩcirĩtie na ũrikĩru mũnene mũno. No kĩrĩa gĩtũmaga nyone handũ haha hatirĩ ũtheri nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagerera gacĩra karĩa Gĩkũyũ kiugaga wanaruona anarũmenya. Gĩkũyũ nĩgetha kiuge wanaruona anarũmenya nĩ tondũ mũndũ nĩ athiaga gũtũngana na andũ me ngũrani. Na mwatũngana na andũ acio ũkaria nao, wona waria nao ũgathiĩ ũkona ikinya rĩrĩa mwakinyũkia na ũrĩa mweka, ũkamenya wĩta mũndũ ũrataũkĩrwo gathĩna gaka koimĩte hana. Wenda kũheana ngerekano ya mwanake njĩrĩgĩte gũkora handũ, tũkaranĩria nake oro ũguo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa rũrĩrĩ. Na rũgano rũu rwa mwanake ũcio nĩ rwamakirie. Nĩkĩ? Tondũ mwanake ũcio nyina arĩ mũhiku, na mwanake ũcio mũhiku nyina nĩ ahikũkire na atuĩtwo kũrĩa nyina ahikĩte. Na koguo nĩ mũndũ mũgima, ti atĩ nĩ rũciaro rũnini. Nĩ mũndũ mũgima ũguo mũndũ mũgima rĩ, he kaũndũ gekĩkire gakĩmakia mũno. Atĩ mwanake ũcio nĩ akinyire handũ akĩigua no mũhaka eite. Na aigua nĩ ekwĩita, nĩ akĩharũrũkire mũgũnda gwa cũwe na kũrĩa kĩanda. No wona harũrũka rĩ, akĩona aumĩrĩrwo nĩ gukawe ũrĩa atuĩtwo na nĩ arĩkĩtie gũkua. Na ndĩraria ndeto cia ma, ti atĩ nĩ rũgano ndĩratunga. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa gukawe ũrĩa amumĩrĩire akĩmwĩra we nĩ niĩ nduĩtwo, noguo ũrenda gwĩka ndirenda wĩke. Ndũkae gwĩka ũguo, tondũ nĩ erirwo nĩ gukawe ũcio eka ũguo rĩtwa rĩake nĩ gũthira rĩgũthira. Na koguo mũndũ ũcio akĩrekio o rĩmwe nĩ kĩrĩera kĩrĩa na akĩigua rĩu ũrĩa auma na meciria ma kwĩruta muoyo, meciria mau nĩ mathira. Na rĩrĩa aiguire meciria ma kwĩruta muoyo nĩ mathira agĩcoka. Na wona acoka, na ndĩraria ũguo ndorete kamera ĩno tondũ nĩ ndamũririe ngĩmũria we ũiguaga wĩũ. Na koguo nĩ kwaria twaragia nake akĩnjĩra niĩ njiguaga ndĩ, akĩhe rĩtwa rĩrĩa ndikwenda kũrĩgweta. Wona he rĩtwa rĩrĩa ngĩmũria nĩkĩ, nĩguo andarĩirie kĩrĩa gĩtũmaga aigue we erĩ mũndũ ũrĩa, akĩndarĩria ũrĩa endaga kwĩita na mũndũ ũcio akĩmumĩrĩra na nĩ mũndũ oĩ, na akĩmwĩra ndakeite nĩ we. Na ũhoro ũcio ũgĩthira na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka kũigua. Rĩu rĩ, andũ matũraga mamwĩtaga ithe wa nyina, no we nĩoĩ akoragwo arĩ ithe wa ithe. No nyina nĩ ahikũkire na akiuma kũrĩa. Na rĩu tondũ nyina arĩ ho, koguo tũkĩaria ndeto icio twaragia na mwanake ũcio na tũkaria na nyina. Na ndoririe nyina ngĩmũria rĩu rĩ, we wĩciragia ndeto icio atĩa? Na ndĩrauga ũguo tondũ ũguo nĩguo airĩtu aitũ kana atumia aitũ mekaga mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkauma kĩhiko-inĩ kĩrĩa ũrĩ na ciana kũrĩa ũgũcituĩte, wona wainũka kwanyu ũgacenjia ciana icio na hakiri ciaku igakwĩraga nĩ wacenjirie ciana,
na ciana icio ugeciragia itikoragwo icokete o haria ciakire. Ni undu wikieha muno na example ino niyo ngwenda kuga. Ungithie uikie maitho kuria wahikite, uruthiririe ongoro ritwa riu ritagwo ciana icio, ona mwana waku ona ngono wa mucenjirie ritwa, uthia okona ciana icio ciothe cietagwo ritwa riu, mitugo iria ciana ici ciekaga no mitugo iria mwana uyu wathire ukimutua thoguo ekaga. Riu kiuria giakwa ni atiriri, kai mwana uyu atagiriire gukorwo agicenjio ritwa? Ikinya ria mbere ni ati ritwa ugicoka na thutha he clip iria tuikitie hau mbere, ni ukuona ati ritwa ti o uguo. Na Gikuyu kiuga ritwa ni mbukio. Mbukio ni kuga atia? No wite mundu kianda, no wite mundu kiande, no wite mundu githuki, no wite mundu kiiru, no wite mundu gikuhi, no wite mundu gituri, gutiri undu utangita mundu. Uguo ri, uguo urenda no wite mundu gikugi, ona ni nyonaga andu angi magitwo nugu, ni nyonaga angi magitwo ngima, nyonaga angi magitwo nguyo, angi magetwo miruthi, angi magetwo njogu. Hĩndĩ tukuga uhoro wa mbukio ni kuga gutiri ritwa mundu atangitwo. Bata ni rikurane ati ritwa riria wetwo ri we nirio rira gukurana na andu aria angi. It is the identity. No riri gutiri ritwa ritari roho urumagirira ritwa riu. For every name there is a spirit behind that name. Uguo na njira nguhiri, angĩkorwo ritwa ni mbukio, ritwa ria kuu wahikite, wathie na mbere na guciara ritwa riu, gutiri nganja spirit ya kuu wahikite nio winayo gwaku na nio ikwanyu. Uguo ni atia twagiriire gukorwo tugika. Uria twagiriire gukorwo tugika beyond reasonable doubt ni kuruta magongona. No wagiriire kuruta magongona tondu muiritu uyu ni ahikuka ri, muiritu uyu ni ahikuka ni acoka ri, ndungiuka mwariguo oke aume kuria arahikitio ni gitau na indaracitie 10,000 ni ndaracitie 5,000 ni ndathinjite na ndwambite kunjokeria, mwambe murage uthoni ucio na ruracio rucokio nigetha menyage tondu ruracio ruo na rwi rwa 5,000 kana 3 riu niruo ruhete ciana icio. Na koguo ona mwathi mucenjie ciana icio ciakwa maritwa ni tondu wa kiu ndaracirie ritwa riu ona mwarigarura o toguo waigua ngiuga mwanake ucio urerwo ni gukawe ndakeyurage ni wewe. Ciana icio irikoragwo ni spirit iria na roho uria no uriukaga ukaharuka thiini wao ni marikuranaga uguo. Na koguo ri ndanona ciana nyingi muno matuika athuri na matuika atumia andu amarika maitu, ungimwira acenjio ritwa riu ahetwo ria kuu nyina ahikite akaregana ritwa riu, uguo akaharukio kiundu thiini wake gia kuregana ritwa riria. Nao koguo he mutaratara ucio tuiga ndukagerie gucenjia ritwa riria angikorwo kwi ruracio rwaracirio, angikorwo gwi giikaro giikarirwo na mutinagia giikaro kingi. Na koguo mwambe mutigirire ati ruracio ni rwacokio na uthoni ni woragwo. Uthoni wona woragwo ri he kindu kingi kirabatara gukorwo gigikwo. No muhaka mukurane ritwa riri ri ni riri kirumi. Kuga ni riri kirumi ni kuga atia? Gwi kundu micii imwe ikirumi ati mwana wao wa kahindo imagaragio. Gwi micii ingi ikirumi ati ritwa ria fulani ritiumagaraga. Wahota guthii uigue mundu auga na nie mwana wothe uria ugatuo gitau ndakanoimagane na nyina, mundu agatiga kirumi kia muthemba uriku. Nao
irumi ici ciothe nĩ njũĩ andũ nĩ meciragia na tombo wao nĩ ũkĩmeraga nĩ cia bata, no nĩ cirĩ mahĩtia maingĩ mũno gũkĩra mawega, tondũ irumi icio itigagwo igacoka ikagia ciana mũno. Rĩu rĩ, kũngĩkorwo kwĩna kĩrumi na nĩ mwagĩa na kanya ga kũũraga ũthoni, mũtikae gwĩtĩkĩra mumagane na mwana ũcio mũtarutĩte igongona rĩa kuohora mwana ũcio wanyu kũrĩ andũ arĩa. Andũ arĩa mangĩrega, mũtikae gũthiĩ mũingĩrie mwana o ũguo tũhũ, mũtigĩrĩre nĩ mwaruta magongona. Koguo rĩ, nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo. Ndikwenda ũthiĩ haraihu, nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere nĩgetha tũrũthĩrĩrie makinya marĩa tũgũkinyũkia megiĩ wona ciana icio wona ciatua gũkinya nĩ ciakiuma kũrĩa na itigacoka kuo rĩ, igwĩkwo atĩa.